Gikuyu augaga ciathanaga ikiumba no itiathanaga ikiumbuka, undu uria wiyumiritie na gutuika uhoro wa ma kuri mbeu njithi aya na aciari ao. Ari thutha wa kwirirwo kwandikithio wira mabururi-ini ma Kiarabu kuria mombire thabari thutha wa kuriha muigana wa ciringi 250 o mundu kuri agent uria wa meriirwo mawira, no indi riria makinyire mabururi-ini macio niguo magutukire gutire wira metheirwo, indi agent ucio ari karia nime safari ya Dubai na kiwango kia biendaga ni 160. Ni mwana sister yakwa ndoni aria indo ngithigeria na sister yakwa ngimuria thimu ngimwe na thabari ho tukiaria ndari na mbia kijira reke nyendie ng'ombe ciriho twote kuona kiwango kia mbia icio. Mwihoko na matanya manene maria maihurite miturire-ini ya mbeu njithi aya magitanya kwambiriria mawira meru ikigaruruka na gutuika kiehana maithori. No tuthiete akwe mieri 4 mieri 5 guti kindu kironekana na guti mavuno maronekana. No amuhurira thimu mukaria nake akwa eterera hena mudrume nake aga ni muthuri wake kihe muthuri wake ngeria nake akijira kuona subra thabari ho. Othe aya no hathara maratara kumanaga na gukungio wara ni karia nime ucio, amwe makiuga makombete mbeca icio riria angi maugite matiganirie mawira maria mandikitwo guku bururi-ini mari na itanya ria kugia mawira mega mabururi-ini ma Kiarabu. Wawili akawachukua akaenda Dubai na wawili akaniachia Kenya, na nikimuuliza pesa zao hawa asema pesa hana. Paka sasa hivi pesa hana, kila siku nitakuregeshea mama mshamwezi ufiki. Mara tarehe ngapi haifiki. Umuthi mekinya wabici-ini cia kiungano gia gutetera ihoto cia muingi kia muhuri guku Gicua-ini na ari gwethana na kihoto kiao. Yani at least pia aweze kutusaidia na kufanywa reshuffle pale ndani ya embassy, kwa sababu Wakenya wote kule Dubai wanalalamika. Wakenya wote wanajua. No murathi mukaigo haria makinya kuria moria kampuni riha kuti kampuni kogo nimetuka akoragwo nao kumbe athia agathie handu hena kampuni akoya mbica kuri uria arari nake na mbia agathia agacaria documents fake agatuma. Runo no warehero ku Kenya ndugukorwo kimenya kana maundu maria ni makani mamaheni. Guku mbeu njithi aya magithie na mbere na gwethana na kihoto kiao, ihoya riao kuri thirikari ni thurimage ma agent othe agwethanagira mawira nja wa bururi, kuona aingi ao magarurukite na gutuika turia nime kuria wira wao utuikite wa kunyamaria a Kenya. La kuhuzunisha, na tuko na agency ambazo za kiserikali wafuatilie masuala haya, immigration wako pale, lakini tumeona makateli wako nje wanaibia Wakenya na Wakenya wanazidi kuumia. Sisi kama shirika tunataka jambo hili lisimamishwe, likomeshwe. Riu ciana icio hamwe na aciari yao magithiaga na mbere na kuhinyiriria thirikari itigirire kihoto kiao ni giakinyanira. Riu kiria gitigarite mathiite na mbere na kwamba hema thiini wa ofici cia gutetera ihoto cia muingi niguo mathingate kihoto kiao. Ngiribotera Kameme TV kuma mwena wa Gicua-ini kaunti ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu.